Hamuwezi kuondoa rekodi ya Jubilee kutumia propaganda ya ufisadi. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra Raila Odinga akiuga arĩ na njama ya kuharagania kĩama kĩa Jubilee. Gĩcanjama gũtuthũka barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nakuru thutha wa ngari ĩmwe ĩrĩa ĩgũkuĩte bangi gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara. Thibitari ya Mataguko Nairobi kũgĩa na mũthenya wa mwanya thutha wa makĩria ma andũ ngiri igĩrĩ arĩa maciarirwo thibitari-inĩ ũyũ gũcera thĩinĩ wayo. Na umuthi thĩinĩ wa tabarĩra ya mũtumia Ngatha mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa aracerera Susan Mũrigo ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Embaringo kwa ihinda rĩa mĩaka 30.